Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikananithio ni njui ni waigua ndereti igie uteti andu eri makiaria mundu e mwena uyu no ungi mwena uyu na hau niho ithui inoro tukagira ithui inoro TV ni gukurehera uri orario na uri orario nigetha we wi Wanjiku wi mucii we ni wogetwira itua ria kiria urenda taru ndinaigua handu mwagwetwo Wanjiku ndaigua ateti makigo ithui turona uu ithui turenda uu we Wanjiku wi ha reke nyambe ngwirekera turariria muthenya umwe nigetha njoke ngwire mugeni twi nake ni rwekwo kiundu ni mundu ukaigua nima ona njikate tokwira ati ndukere ati mwirihaniria niwe muru ngaigua ni no nginya ndirihirie umuthi tukwariria uhoro cio wa revenge kana kwirihiria either na makiria tukimirora na context kana uhoro cio wa twi mucii kana twi micii-ini gwitu mundu agika kiundu wi muthuri ukaiga nini ni eka uguo nae ni egwitikia nae mutumia eko kiundu ni muthuri ukaiga nina nini eka uguo ni egwitikia koguo muthi turariria uhoro wa kwirihaniria ni uri werihiria mundu iguaga ati erihaniria na uguo kwiragwo mwirihaniria niwe muru niguo kenyambe ngwire mugeni ati nake etagwo BishopMigwi Bishop kohana atia kwa muno thengi muno ndakena muno ndoka ona utikitwe na mathaa mani na ndagika nguhe muno ko tukuhuthira kahinda gaka njoke gwita muthenya ungi uke turikie njoke tutiga mathaa maiti matigakorwo makuo ni Kamau ni njega no ni wethikiriria mundu gwitwo man kwenya no kureke na ngofu na mundu gwitwo kanini kega na wewe wita mutungatiri na ninyona bado no urumagira maundu ma siasa hihi na njira ngwita twire waigua andu acia atia kana wona nderetio ya uteti atia ore ingiuga atiriri mareka wega tondu mundu mwana siasa akoragwo athuritwo nigetha arie siasa no ngihera-ini mwena wao ri ni ngwenda njuge atiriri ngeriria Wanjiku ndita mutungatiri hindi ria katiba iria turakirwo turacenjia through BBI ithui na hunjia othe ni maugire katiba ino ni njuru ri na tukiuga ni rabatara kurorwo na gucenjio ri tutieciragia egucenjio na njira ya wana siasa na thina uria tukoragwo naguo thiini wa thi na Kenya muno na Africa ni gwiciria mathina mothe makaninwo na wa politician hau niho tukoragwo problem itu na nikio wonete thina muingi muno wi thiini wa bururi tondu politicians sometimes makirita nginya thina ndio kana mura reportire maundu ndironire magithie kuria mucemanio cirari yari live okiria no kumwe ndio ka kwari live guku ndaigua andu mahego 500 nigetha mathie mucemanio na that is the problem area ithiini wa bururi witu angikorwo politician aria mahekete gitio no meciria no manengere Wanjiku ciringi 500 ati nigetha oneke thiini wa mucemanio angikorwo ndu uria urera Wanjiku ni undu mwega ri egwitwara ku katangitwara we mwene uria ingiuga ni atiriri Njoroge wa Githiji tondu wanyingiria mwena-ini ucio na ni njui nwendete siasa ni njui no uciendete ni atiriri uria ngwira mwiroreri wa Inoro TV tutikende kuhiurio ni wana siasa ahunjia ni maritie ona ko kuri ona muhauka no bado na ahunjia-ini no twaga guthikiriria ona atungatiri thiini wa bururi uyu witu na twicirie toguo ndaigua for example wana siasa makiuga ati BBI ni tayo muhonokia wa Kenya nie ni ndiraregana na uhoro ucio BBI tio muhonokia wa Kenya ithui tutirwaga ni tondu gutie na BBI na ndigua turwaga ati ni undu wa githurano toguo ndaigua muhecimiwa umwe auga ati turwaga ni undu wa githurano kia president turwaga ni tondu kwina mawatho ni magakurumirirwo angikorwo wahotwo nginya na kura imwe na constitution irauga wahotwo na kura imwe witikire kiambiriria kia bara ni kwa gwitikira korwo no kugie na undu nie njitikire kana ndahotwo na kura imwe na niguo watho urauga ni njitikire na opposition ikorwo ina hinya tena ndahotwo ri hana kanya kagio muno ke tuthie ndereti ni tu ya muthenya umuthiri ki gitumaga mundu gwitwo Migwi mundu ahitirio akaremwo ni kwamba kwiohera na kwehera uria wamuhitiria agaturaga na kiundu ngoro akaigaga na ni uyu muthenya umwe ni agetikia revenge yukaga ni tondu wa kupa maundu macio makaigiririka na maingi ukahitirio ugakunikiria ukahitirio wi muthuri ugakunikiria ukahitirio wi mutumia ugakunikiria nita kuhingiriria ndia na muthenya umwe ni kabast nita kuhingiriria maundu mau macoka makarehe nginya mirimu imwe thiini wa miri ya andu gutura uhingiriirie na ni ndirikana ndanauga hao ringi kurekera mundu akuhitiirie ni kurekereria mundu aume njera we muforithi kana we president kana urio we no hoti wa kurekeria mundu umejera arikia kumari ukarealize ati we niwe uma thiini wa njera iyo uguo oririro the ungirekera mundu ona ikorwo agwikite ihitia ririku like maundu maria matuma mundu ature thino akenete ona tibesha kana utonga undu umwe utumaga mundu ature thino akenete ni kuhota kurekanira ungihota kurekanira bible yugaga ati thiini wa thimo mundu uria uhota kurekanira ni mothana waria
woria ni mundu uria uhota kurwa bara Njamba. jamba mundu otaga kwira mundu ndakurekera mundu ucio akirite mundu uria urwaga bara na kahotana mutumia uria uhotaga ni makona ndahitirio ni muthuri wakwa na tondu ndanaigua na ndanabundithio micii ni yakagwo ni kurekanira ri na ni party ya gitwikira giakaga mucii ri ni ngumurekera no ningi kurekanira ni kuri makinya mugaikara thi mukaria no mundagitue ni kaundu ga gucokera urengiuga ni riri uhoro wa kuri veg to niguo ukaga through kwaga kurekanira ri mundu waga kurekanira ageraga njirenge agakorwo ena ni arenda ku fulfill undu uria turite augite ni ngauhingia tondu waga kurekanira ni wahingiriria ri uguo ugetha njirenge shortcut ya ku revenge na ku revenge ni kuru muno nginya ukananitio nikio kia Ngai ku revenge hĩndĩ wa revenge ukoragwo uhititie ukira ihitia rĩrĩa urahitiirio ni uria urakwĩtĩirie ungĩrevenge na niki gacetani keho gakoragwo gokaga he mundu akaja no ni aguawa na mundu ucio nigukuoheire migwi unjike kiundu ngakuohera na ngaiga ni sawa ni sawa no gacetani gage kanjira no mundu ucio ndaikara thi na migwi ganera nguire wana yani natumire nguo ni wana ni andu aria marari hau maranyonire ngwika atia nona ucio niguo ndauga niguo gima niguo gutuika awaria yani kuga ati urimu ucio uroneka wina guo ri ni ndirakuirwo wanari ni aranguthire na ndirauga ndikumucokeria na ndathie ri ni aranumire brotini ni arahurire kana aranje kondu muru uhoro ucio wa kweheria undu-ini ucio ri kana ngori-ini yo ri kana uru-ini ucio ri hau niho haroneka meciria maku mugima ungithie na mbere na kurumana tondu warumu ni muthuri kana mutumia kana ungiciria wi muthuri ni ugwika undu tondu mutumia ni eka kana wi mutumia ni ugwika undu ka mutumia we kirimu kiuru muno na nduri we ukiritwo nginya ni hitia mundu ucio weka hitia ruwe urenda ati kuga ati ni gwenda go proof nona kwenda ni gwenda ko proof demoge ni gwenda ko proof ni ndihinya ni gwenda ko proof no ndwe ni gwenda ko proof no hurane ni gwenda ko proof no leverage ucio ni urimu mundu mugi ni uria wonaga ihitia akauga ni wahitiria na ndakurekera kana ni wahitiria na ni ndathie tatuke micini mundu neka kiundu fifio ni muthuri we kana ni mutumia wake akona mundu ona ngatiwe ndahikirie na akona mundu itangi mwika undu ri ahota gutura acokagira ngona gikirikano gituraga waigiro ruhiruru una ni rurungi ngona ndamunengera rurungi ni akumenyera na ninga mucokereria tarua ngutha naruo na gwira watenga mugi otuko cokagia otuko urucio wagwiko kiundu kaigwa urenda gwiko hindi yo wagire gwikate nigetha wigiririe ndukakore ati ni urerihiria undu uria ungika nona gucovu undu uria umira ugacovwo ugathira thiini wa micii undu tondu maundu no mariumagira na maundu no maraumira nginya ndagikeno na micii gutinditwo kuga ati gutira andu maikaraga taraika thiini wa micii hakuna nginya ria wionaga we ugeciria maikara taraika matikaraga taraika ni hari behind the curtain maisha maria maikaraga na thutha wa curtain na uria tungika ni atiriri andu acio wonaga maikarite wega ri ni andu agima mahotaga undu waumira ri makerana ni unjikite no de to face problem ino tumiariririe na angikorwo tutingota kwaeria turi andu eriri ni twitaga third party ni ho tuingiragia ringi muciari aikorwo ni mugwika na uru hindi amuraria kuri irimu igiri itahotaga kwaraniria andu eri ogi ni maranagiria ika undu kukariri yani ni wigwa fifio ndakuohera migwi fio no ndigwa still hekanya mudatigwo nako gatarenda kuma gakunania imundu ciranjikire guo niki ni mwambire mwahora na muginya mwagaithania tondu na nginya cima makigaithania no akinya naho gacoka kayuria andu tume kuga atia kanithe kungua atia bururi ukungua atia andu tuceraga nao magitethira guthira ruhina ku farana ndinoria kiuria tugaga atiriri na ni gwenda njire muthikiriria na mwiroreri wa Inoro to njuga uguo muthikiriria to kuri mundu tari maithora ni athikagiriria na niendete Inoro TV ati undu wa bata muno ni kumenya you exist alone in life we wika we in life nginya thiini wa psychology tugaga we don't live together, we stay together uguo ni kuga atiriri tutituraga hamwe we utura muturire waku nginya na mutumia waku you don't live together we uikaraga we na ukuraga wewe ciiga ciaku ndi ciaku kumenya your weakness your ability self awareness maundu maria ungihota maria utangihota ugi waku hari ukinyite weakness we niwe na ni ubatie gucimenya na ungiota kumenya you stay alone nduikaraga muturire wa andu aria angi na that is the best life you can live in the world kumenya nie ndikaraga muturire wa ng'ania nie ndikaraga tondu ng'ania eku njikaraga muturire wakwa uguo ndira mind angikorwo ni ndahitirio ni mutu even if ndakora mutumia wakwa aumite nja ndina right ya kumurekera nie itekurora andu mekuga atia itekurora andu mekunjira atia tondu nie nduraga muturire wakwa na ni ndina ability yo ya kumurekera
I couldn't notice you kumurekera. I don't mind. Uri inywe mukuga, uri agatheti cikwandika, uri andu mekwaria, I don't care. Tondu ni muturire wakwa ndiraikara. Na hindi ria tugatiga guikara miturire yene, noguo tugagia na gikeno kia muturire. Nuru guikaraga muturire wa ng'ania, ng'ania aikaraga, ng'ania hindi ahiteirio ri aguthire toria tene tweragwo ati nie ndahikaria ngahura mutumia muthenya. Twakwa no rimu wingi muno twigicagi turi anake anini. Kwire tugaga uguo ni ria ngaikaragia mangamuraga tondu ni kwakoragwo na mbara muno thiini wa itura waiguaga obuo muthenya ugeciria arume ara mahuranaga ri ni oru muno na niega muno yani kuga ni oru ni kuga ati ni njamba ni mehetwo gitio ni oru ni uria metigiritwo umuthi ni twarikirie kumenya they were fools na mundume wothe hutagia mutumia he is a fool na mutumia wothe huraga muthuri wake she is a fool ni kirimu kia irimu imundu ra wirihagiria nake tukumwira ati toguo turauga hindi uramugutha mundu wi kirimu kana hindi urarihiria ni kirimu ungiota gusolve umenye nie ndirarekera mundu tondu ni wakwa ndirarekera mwana wakwa tondu ni wakwa na ndirenda kurugamia muci wakwa ndenda family yakwa kurethie na mbere thino njoroge tutigutura muno uguo wibundithie guikara wiwe na wibundithie gikeno wihethera gikeno giaku ucoke u extend gikeno kiu he mutumia waku wibundithie kugia na gikeno giaku ucoke extend gikeno kiu ciana ciaku kuri mundu urihagiria nginya mwahitania na mutumia ugatwarira ciana stress atoni uhiteirio ni muthuri kuri nake muthuri umenyaga nguthie kunywa njohi nyuire mutumia ucio ni urimu ati ugaikara uguo kuria thuri matahota kwaria rira matanyuite na njohi ti urimu he mundu umwe wa thiini wa psychology watwarirwo thiini wa thibitari imwe emuthuku meciria tene muno history uria yambiriirie thiini wa psychology uria yambiriirie akiuga atiriri akiuga ati etagwo beers akiuga ati gutikoragwo beast in a man no ni gukoragwo man in a man augire atiriri ati ni ahotire gwetha meciria make morite tondu hindi andu aria marwaraga meciria thina wa meciria ri mathecagwo na cuma magaita thakame nigetha meciragia ati hindi mena thakame nyingi mena thina hindi ria mena o kindu kikingi thiini wa mwiri kina thina matari marahota kumenya ati thina wa meciria umanaga thiini wa meciria na akiuga atiriri gukoragwo a man in a man uguo ni kuga gutire mundu rume uthia kunywa njohi akaguruka ndukana henio ni mundu njohi ti gurukia gurukagia mundu tondu njohi ni nyuagwo nginya ni athamaki njohi no turuta nayo kiria giathi nayo thiini wa igongona no huthagirwo thiini wa mago mundu ndanyuaga nigetha thuke meciria ndunyuaga nigetha uguruke uguo mundu uria ugaga ati nguthie kumunywira njohi nigetha ndimwike giko ni revenge through njohi yani uyohanitie na hako ucio ni urimu muru muno thank you mureke twambe tuone uria andu maraoria na ciuria maroria na ngwambira na mundu gitwo Robert Sharago geithika Jarago uraiga njira atiriri woi nie Njoroge ni ndira tu kwendera mutumia wakwa happy birthday etagwo mama Megan gia na nyina wa Ithira ugia na birthday njega na wenderwo ni mundu gwitwo Robert Sharago. Hai Inoro, naweza samehe bwanangu akiwa ameita ndugu yangu mkubwa akasema tuachane, ni mwaka sasa tangu tuachane. No njohere muthuri wakwa aikoro etire muru wa maitu uria mukuru akigarira tutigane na ni mwaka mugima muthiru no muhere tondu riri muru wa maitu guo ri ndangituika muthuri waku eguture brother yaku muthuri waku eguture muthuri waku okorwo ni kwenda ture muthuri waku na thondeka muthuri ucio kana muthondekane kihiko kiu kianyu aikorwo ni murenda guturia kihiko gutirihia utangirekera mundu ati ugi ati riri niro itangirekera gutiri hiyo tangirekera mundu gutiri undu tangirekera mundu na uge I want to move on digutindo ndoini uyu to sometimes ndia wagakurekanira uguturo kuite mirigo yo na mirigo yo niyo irarehe mirimu andu angi marwarite ginya wona andu marwarite through mirimu yo ni undu wa guturo kuanitie mirigo na ona mwathani we mwena ugire ati mutikire mirigo yo ndimuteithie pati ya gutwara mirigo ri mwathani nigetha kurekere arauga wambe rekere mundu ucio ngi aikundu ngeta kurekera mundu ucio ngi na Ngai niguo ari hinya na Ngai niguo atwendete undu uria atangihota gwika ni kurekera mundu tarekanagira aikundu ngirekana na Ngai ndangikure tugaga Ngai ni ahotaga no kuri undu Ngai atangihota gwika ni kurekera mundu utarekanagira. Haya, hi Pastor Migwi, please nilifunga ndoa alafu nikakosa mtoto giko hiki gicoka giaga kana muthuri wakwa akikia mutumia ungi akirega alioa na alikata tuongee yani akirega twariririo uhoro ucio na akikia mundu ungi akirega njikare nake ona ndetikirite guikara nake ndi mutumia wake ri please nisaidie niko very lonely na samani sana kurudi kwangu please. Pole sana kwa mutumia ucio muno pole na pole na ni kuvatara kumiririo ni kuvatara ethe mundu ungimwareria menake hamwe kwa hamwe no ni gumwareria through TV ni no ndimwire atiriri muthuri ucio ti Ngai sometimes andu ne matukuaga no huthu through maundu mana turagerera gutire mundu ungithura kugia mwana mundu wothe no ende kugia mwana na ntiraga andu makihikania ciana ni second party thiini wa kihiko
ciana ticio first party na to nginya mundu age ciana ona icio aragia no cikue na ndigociendera ikue muthuri ucio ureka uguo tondu ciana no ikuaga no irathikwo no turathika ciana uguo no nyambe njire mundu wina mutumia ndukavario mutumia waku to ni aciaraga don't value a woman to ni agiaga ciana tondu ni kuri atimia maimitwo ciana ona ni tuthoma mandiko-ini Ngai ni aimaga atimia ciana we mwene henda gitumi giake nigetha acoke gocirie mutumia ucio no kuru ucio no akagecokagia ciana uria ingimwira ndamenya ro esteem yake ithi ni eitikire ni ende na ni arekere muthuri ucio tu na angĩkorwo muthuri ucio tu ni onire ni wega muingate tondu ndari na ciana ri mutumia ucio wite kamacemania thie wari na Ngai hu ni otuga riu hoye Ngai wire Ngai ni ngwenda unjurie njira Ngai nyonagia andu kirikanio tuiguaga kwi mutumia etagwo Hana ati turaga nyururagio ni Penina aturaga murumaga munyururagia mwikaga atia no muthenya umwe nathire kigongorere kia Ngai akihoya nginya mathaa maria matahoyagwo agikiria nginya uria wari kuo muthenjeri Ngai akimwona rucini tene na titha aria mahoya akimuria ni kionyuire njohi rucini tondu eciragia ni kunywa nyuite no ni mahoya maria metagwo mahoya maruo makwira Ngai kinyururi giki ni kinyite mwisho kwihinde tukinyaga tugathie he Ngai tukeherera riu andu tukeherera kirindi tugathaitha Ngai we mwene nigetha ahote gututeithia tondu ruo ru ni runene muno umenetwo ni mundu wa kwendete tondu ni onete muiretu muthaka no ni akumena ni undu wa kwaga mwana no njire andu aria marahikania handu hamugakinyania handu ta hau ri turera andu magiko ikire thiku ici kwina oge aingi muno kwina madagitari marahota kumenya kana mundu nagie mwana kana mundu ena murimu fulani kana mundu ena thina wa meciria mukihikania handu hamugakinyania wike mundu maundu ta mauri thiei mwikwe check up before mwike muingira into a marriage mugekana matharau tiga mundu orotene aikono amenya ndagiya mwana kana ena thina ni ramya ndukata wikarania nake wega atari na mwana yes gukira ati hindi ria wa muoya mwathie kanitha-ini kana mwathie aria ciari wacoka wa mutiga njira-ini mundu ucio angikorwo atari na hinya muiganu kana mundu ungimumiriria nio andu aria ona ni megera ngero tondu ni emena nona ona uria kunyendete ri ni amena enda mundu ungi haya no njire mundu ona ciana icio raciara no ciana cingiaga ciana so ndukaneke mundu undu tondu maundu no makurumirire thutha-ini he kaundu ngukuritie ga gukua na wana no gukua na wana takiria kiria kira kiandikitwo wana kuu ni kwega sometimes I call ndo akurekana mzee wangu hunichukua mjinga mwisho mutumia andika na kunidharau zaidi na kila nikimsamehe he can never agree to hold dialogue and is ever sarcastic yani muthuri wakwa ndenda guthoma reke andikitwo na gikundi aga ucere cigo cia ikore kenya ndikio kwa njora igite makoragwo na mwitio ihoe niliona nitakufa nikaamua nijenge nyumba nikiwa tu hapa kisha polepole nitoke because he's a foolish man and he can never change wabe thikirio ni meri andiko ni mundu na tithi twa andikite na namba yake haha ni undu wa evidence araiga ati muthuri wake ni amukuaga wana ndendaga marie riu ndironire ngocaria tobeca ndirio guku kwa muthuri uyu nyanjie gwaka nigetha hindi angatua kuma thie na ndikana muone ringi kuri kwirihiria mena mahitia ararihia ni undu wa ukua wana na rona njira ria angihota kwirihiria mutumia ucio tone atuthikiriria ri no nginya ndimwire ma iria atona tugigathi gite-ini gia cira kia Ngai ri ndikorio kiuria ri no nginya ndugamena ma ona kiari na mahitia tondu angikorwo arenda gutake advantage ambirie gucokaniria tubeca nake agacoka atige muthuri oro rimwe muthuri atigwe matawa-ini ri ndunamenyithia muthuri ucio waku ena urimu agikorwo ni muthuri ungihota kwaria ri ariai agikorwo murenda gutigana ri tiganai ri tene no tigate gweterera wewe yake ringi ukamutiganiria nake mukuru atangihota gwika yani that is a revenge na no revenge ingi tondu urenda we uhote wetha tubeca twaku tondu muthuri nakuheirio no hota gatagata-ini kauri gukorwo ni thina muru ona nyumba ukakumikana thayo kana mwikane uru tigai kuiganirira mathina iguru ria mathina maria mangi ugiciria kwi wega ukona rucio okorwo mutigo solve problem now aiko mutiko ta kuiguithaniria now as a family husband and a wife etha ijira ya kuheranirwo gukira mwikane uru kana kuga ati tugatigana rucio okorwo ni riu uria siasa maugaga kama sio sasa ni sasa hivi ni wagethio na ndu muno marakwirorera ni wagethio ni mundu gwitwo riri wa Boy Rosie wa Boy wa nyina wa Kanari ajira ni arakena muno ni show yaku hayo ngakajira etagwo Jerry Eunice kana Mama Tafi githenji Bishop anasema ukweli mundu ngiacoka ajira atiriri geithika no geithie Bishop Migwi ni agenagia muno na ni agenagia ni kwaria cararuko na kuhunjia cararuko uri mundu gwitwo Nduati wa Gikomba tondu kuriketwo rekera mathama itu mathiite muno mundu gwitwo Migwi ri ga shaitani kau ga ni ndangidigana henwa no hega shaitani kau ndirakwira ndenda tuka address muno ndira tutingirikia muthi hega shaitani kau ni wohera mundu fifi nginya ni waiga ni sawa ona muri nginya ni andu tondu mungitire cira ni sawa ni ndire na uru nake no hega shaitani gatiga no mundu cia ngua atia mundu cia ndiga
adigana henwa niki keheragio atia mwitũrĩinĩ wa mũndũ keheragio nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũrĩa ngugĩte na no gũcokera rĩngĩ mũndũ ũkamenya atĩ wĩna ũhoti wa gũikara mũtũrĩre waku wĩ wika ũtegũthikĩria andũ mekuga tigana na andũ acio angĩ warekera mũthuri waku tegũthikĩria sister ciaku irauga atĩa tegũthikĩrĩria brother ciaku irauga atĩa rekera mũthuri waku rekera mũtumia waku o ũrĩa wothe ekĩte ta mũndũ ucoke uthie na mbere na mũtũrĩre gacaitani kau karakwarĩria kau kana thutha rĩ rĩu kere atĩrĩrĩ Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa James atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rwaciarirwo rwĩna mwaki kuma hell rũgwatĩtio mwaki from hell. That's the Bible in the book of James 3 if I'm not wrong. Atĩ rũgwatĩtio mwaki from hell already rũrĩmĩ rwa mũndũ rwothe rũkorwo rwĩna mwaki no nĩ tũhotaga kũrũhoria na tũkahota kũrũtĩmi we mũndũ ndũngĩtĩmĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ you tame we ugetemu rurimi rwaku gucunga rurimi ukarucunga no kamenya rwina mwaki uguo ni kuga atia kwi maundu ona ikone shaitani urakwareria ungira shaitani ndiga devil leave me alone reke njikare na muthuri wakwa reke ndimurekere ni njue ni anjikite uru na mwaririria aria ciarire tia gutinda mwicokagira undu uria mwariririe ni utia gutinda urehagwo mbere kureha maundu mau mathirire nimo mathukagia micii na kihiko. Thengio muno Kamau we ni urweko kaundu ni mundu wi munini tari turi agimano ni nje ni wikuohera weko kaundu ni mundu no kaigwa fififi mundu uria ndigania no nginya ndirihirie muno rikaundu kau turarĩrĩria umuthi he andu wahitukia na wanduira itua ati ni tuohagira ati riu ndemugima ni tuohagira ni ndiohagira ni kuohera ndio ni kuga atia you are either with me or against me ni kuohera ndio ni kuga atia kuhanira ni kuri iguru guku thi ni turikia maguku thi wahitiria ri tunamalizia hapa uguo niguo andu mahana na rure no ndugikara na thina ucio murigo ngoro-ini tuga hindi gwikara na thina ucio urionaga mundu ucio ukaigua uru uricemanagia na mundu tono uricemanagia nake tondu you don't have your own world turikara thino if for example on in politics ne tugaga tiga kumena mundu ni undu wa mwena uria ari wa murengo wa siasa tondu siasa nturana igaruruka wahota kumena tondu mwena fulani kandira uga undu fulani rucio ninge ngoro ni nyonire mengi ya kutuma ndegana no ndire kate uguo rekei twitikanie we are living in one nation in one church in one family na ungihota tu kwa release kiundu kiu ri we no ugiaga na thayo we mwene na ndukona mundu ucio igwe uru ndukaigwa ritwa ria mundu ucio ria gwetwo mundu ucio ria njekire tondu riri no amurekei hau wanjuria demonini kana ni ndirikanaga ri he kihikimo kia nguthire ngudi ngegwa nguete mutongi wa mai na nginya muthu ni njuga haria tukacamania na ni no ngakigotha ona ni teru he mundu andunyire kanyayo tondu ona karia kara kanyayo kahenago ndi thiri tukiinuka thiri 20 tondu Fred twendukaga thaa kenda ri akingundunya kanyayo kau ninyona ata tungicamania nake ngimwira no ni akaigana riu kwanja riu guthukia muno andu acio mothe muragweta ri no mwana TV na makamuhe gitio kinene muno nigetha muhote guikara thayo na gikeno tondu mamwendete orona ri uhoro ucio rekei uthirire oroha no wathira uthirire oroha no pastor no watwarĩrio undu ucio ni wathira kwa sekondi imwe tuka atumia nao matura mugaga atiriri ndikejerwo mbue guku no ngathie riu thina ucio ni munene muno tondu uragika atia handu ugeterere mbue ikage ari ndume riu wina njuire njega handu aweterere riria mbue igoka nigetha uge ndukenjerwo ri nduthie ukenjerwo ku wenda ukenjerwo handu haugage ndikenjerwo ndugithio ro tene. Thengio muno Bishop Migwi na tugwita muthenya ugitondu muthi Kamau ni ahutia mathaa maitu na tukumuohereria tire na uru nake na thina tondu marageria gwaka bururi na iturageria gwaka mucii na ciothe ni undu umwe na itingeria kweheranirwo no uria ingiuga ni ati na nigucokerera wa Kenya nginya mathina maria twina mo micii-ini na ki ni gwiciria our politician nio mego solve mathina maria twina mo thiini wa bururi witu wa Kenya kwina andu angi muno a ogi na bata muno no ithuĩ twanengerire bururi witu politician maundu mothe ni politician kila githu ni politician kwina andu nginya matenda kurugama ite na mena mathomete mahuraga biashara mathia mabururi mangi manager na magoka guku mena uteithio mangihe bururi witu rekei tumathikiririe na ona Biblia ino turerwo uhoro wayo rekei tutige gwitikira ihaijako ni politician rekei turumirire nginya uria kanitha eroiga uria thuri akiama maroiga na tutigekire wana siasa tario mbere kabisa. Thengio muno ucio ni Bishop Migwi niwe tuma nake muthenya wa muthi na tutinarikenderetie no ya kwirihiria ningumwethera Jumatatu ingi ona ihenya nigetha ukiarikiririe ndereti tu ya muthenya wa muthi tukwaragia uhoro wa kwirihiria na no igwa kwirihiria we no utigagwo na murigo we no utigagwo kuite utitikite murigo uria wakuheteirio na thire tene tiga utindogi kuwa murigo maisha ni makuhe muno na ngugutigana gukuria wathie ku tondu Ngai enda ningera cemania muthenya rucio ndia inoro rucio heno ndwa bata muno pastor oiga uhoro wigi ona kanitha
nĩ ĩyumĩrie na mũthenya wa rũciũ Ngai atukinyeria ndathiĩ gwetha atungatĩri ndathiĩ gwetha pastors mangĩũka onao magwete ciugo igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI. Gũgũtigana ciugo tũthomire ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily ciarĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Napoleon Hill. Think and grow rich. Arauga atĩ whatever the mind can conceive and believe it can achieve. Wathiĩ kũ? Review.